Nĩ rũcinĩ rũngĩ nĩ mũthenya wa gatano, mũthenya wa Friday, na tondũ no tũgũkĩaria maũndũ marĩa ngĩkĩmwetĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrakĩgĩa nominations cia members boundary commissioners IEBC. Marĩtwa maya nĩ makĩrĩkĩtie gũtũmwo mbunge, makarĩgĩte nĩ Erastus Edang Ethekon kuma Turukana, member ani Njeri Nderitu kuma Nyandarua, Moses Arutalala Mukhwana kuma Kakamega, Mary Karen Sorobit wa Uasin Gishu, Hassan Nur Hassan Mandera, Francis Odhiambo Oduor na gucia muthurio Gali Tuk Technical University kuma Githumo, na ningi Fahim Arafat Abdalla ni kuga wa Modara Lamu. Riu tũgĩeterera itua rĩa mbunge na maũndũ magĩthiĩ na mbere ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Kiugo kĩa Mwathani, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15:7. Maũndũ ma matukũ ma tene 15. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15:7. No rĩrĩ, gĩa na hinya na mwĩyũmĩrĩriei, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. No rĩrĩ, gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie, akĩore hau no nyongerere. No rĩrĩ, gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie mũno, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Mũthenya wa ũmũthĩ twaria na macio twakiuga atĩ twaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na tondũ mbeũ njĩthĩ ndĩna hane ngũmoria mĩaka na matikaheni, nĩguo tũhote kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndĩna Noah Gacuca, ũyũ nĩ CEC kana nĩ minister wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Noah, karibu sana. Thank you so much. Ũrĩ kuo? Ndĩkunda kana mwana uka gũkũ. Njuge ndacoke ngatho na uka gũkũ nĩ rĩa mbere. Na tuga nĩkĩo Kimuri University. Ngũthĩre ngeithi nyingĩ mũno. Tũrarĩ na kamĩtĩ ya Youth Assembly. Tũkoragwo na mheshimiwa wĩtagwo Sharin nĩwe chairperson. Na mheshimiwa wĩtagwo Gĩcobe, mheshimiwa Gathe, mheshimiwa Karo. Na othe nĩ a youth. Tũraciraga ũhoro wa sports bill. Ya tũrahĩtũkirie wiki ta igĩrĩ thiru. Na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩthako kaunti itũ ya Murang'a. Na manjĩra ngũgeithie mũno. Gũcokia ngatho gũkorwo gũkũ. Na ta njĩra atĩrĩ, no tũkũrie nĩguo thurwo ta minister wa mbeũ njĩthĩ gwathire atĩa? Ĩtwo maita maingĩ ndanona kaunti imwe ũkona mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ. Ndiũ nĩkĩ tũma andũ twagweta gũkũra, ndona ithuĩ no tũrakũra. Wagweta kiu nĩ kĩama gĩa kũrũ, kana nĩguo ũkora andũ makĩnegena. Na gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ, na tuga ona wĩthĩ ti kothi. No nĩguo ũtuĩke minister wa youth rĩ, nĩkĩ kĩarĩ meciria-inĩ ma Irũngũ wa Kang'ata? Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njuge nĩ ũhoro wa ma nĩ minister wa youth, na hau ũkiugĩte tũkũra age nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ndĩ mũyuthi mĩaka 35. Oho, Kenya ndĩke ũnjĩtĩkĩrie. Ndagwĩtĩkĩria. Haya, koguo gacokereria ngatho mũno nĩ wa kamweke kau ga gũtungata mbeũ njĩthĩ kũrĩa Murang'a. Na njuge to niĩ tu mũyuthi ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa wĩra kaunti ya Murang'a. Deputy Governor witũ nĩ mũjenzi. Ona mũnini kũngira kĩmĩaka, no kĩwĩra kĩrĩ mũnene wakwa. Chief officers aitũ aingĩ. Tarĩu Murang'a mwaka ũcio wathirire twarotire mbeca makĩria ya bilioni 1. Na mwaka ũyũ tũrĩ wa thirikari. Last week nĩguo twakinyirie bilioni 1 na tuna mĩeri ĩngĩ ĩtigarĩte twanakinya harĩa June 30th. Chief officer ũrĩa ũkoragwo in charge wa revenue collection nĩ mũjenzi wa mĩaka tondikĩte etagwo Jude. Chief officer wa maĩ etagwo Bridget nĩ mũjenzi. Chief officer wa health nĩ arĩ othe nĩ youth. Koguo kũrĩa thirikari ya kaunti tũkoragwo na youth aingĩ mũno. Twakĩheirwo mweke wa gũtungata aikaria kũrĩa kaunti ya Murang'a. Yarĩ competitive katu na wĩthĩ. Was it competitive? It was competitive. Na ningĩ ona ũkĩrutĩra. Andũ makĩrutagĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũtungati wa kũrĩa matũũra-inĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũcio, na tũgacokeria thirikari ya kaunti ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkũhe mweke ũcio wa gũtungata andũ a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Koguo nĩ ũhoro wa matũũra aingĩ thirikari-inĩ
na ona matari thirikari ni ma guku wira-ini gukurutira wira-ini guku thirikari-ini office-ini ona mekore matura-ini tukora program ciao gugutariria na iriko nigetha tukorwo tukirora maundu macio kira gitumire ngugwetere ndagitari ni tondu ndagitari ntukaragia kwaria na anake aria muno mathi na base ya technology na innovation ni kuri hindi kigomano na ni morugamiriirwo kiri kia Africa na maundu megie technology na ndeto icio cia telemedicine igio kana njira nene muno koguo ona kaundu kangi ndonire muthenya wa ira ndio kuria Murang'a ni ati kurari na ngwiciria kanju iria athondekire ni ndonete maciarete kuria migunda-ini ya macani na ndakionia muikariri giti witu Dr. SK Macharia na Dr. James Mwangi wa Equity Bank na county yanyu oro wigi ati macani ma Murang'a mariendagio kuria Faranja riu koguo ndarorire kaundu kau ninjue niturekeria maundu macio nona nitwamuheire ugi ona ithuĩ ndona tutire andu oru cema nini atutethietie muno muno auge twarikia ri twambiririe kwanirira niguo no nginya mukomwe na a product njega thank you ninge ndina David Lagui ndikanda ni ngeretha ni ngoragwo ndibata muno na kuria gikuo kiria kiagirire uguo niguo gibati Ragui karibu sana nawe ndona we mutongoria wa mbeu njiri na muno maundu megemaine na mithako kuria Nyandarua county karibu sana thank you muno Nderitu Ihura ningenete muno ni gukinyita ugeni session ino ya Inooro TV ni tiria mbere ndanoka guku no mwena wa uge waku na gakiuga ni thank you muno ino ni university ni tuthoma maundu maingi muno twita mbeu njithi thank you na among university iria ci thiini wa Kenya ino ni tumitaraga imwe ya kugura ni chartered leo kuga ati na vasitensera Nderitu Ihura riu ukuga we mbeu njithiri teke kuharuke hanini mahori niguo wanaroga magite ni ndanaroga Nderitu warogamite kiriko ndarogamite gite kia MCA itura litagwo atia Githioro ward Gibibiri Nyandarua county Kibibiri kuri twarehete twina chama twarehete minister wetagwo Amothi Kimunya of course ona hindi rauga kati I better die ni kwa mchamani ucio okay ona ndanaruta wira na Kimunya kidogo mwena-ini wa sports tondu nie ndi coach by profession wa guthomera ni thomeire kai thomagirwo Kenya ni thomagira gikiona guku agithinji ntari passion ya matongoragia na rifari na rengi taru Nderitu gukirime taru kwi timu for example Sithiana Krathi gwe timu utangioyo uguo uge ati niwe coach ndungitikirio no Harambee Star gutakire timu ihotagira okay ruri kana kwena timu ria hota ni tona hota tukihotete mibira iganona ndungiririkana ku hindi tuhotete Ethiopia ni miaka mingi Ethiopia itakoragwo thiini wa world map ya mubira one Super Eagles ni tuhotangaga no timu iri ikoretwo igika wega muno ri ni timu ya iritu under 17 to tuditu no kurikana turathite nginya World Cup riu we Nyandarua ri naguo kweho ri kwandu meguthwaka mibira muno tukiri na athaki ingi muno marathaka mibira ya Premier ha guku Kenya makauma Nyandarua ini marathakira Tusker tajate marathakira Gor Mahia AFC Leopard kukoci mari hagwata ugonyo na kana gutiga komemere kianga gauta na mubira ni kuraringana taru kwi koci uria ora fundithia mubira wa kirathi kia regional ndangiriho ta Div 1 Div 2 regional no Nyandarua region iriko riu ri thini wa Nyandarua ri wahituka sub county iyo ni constituency ha ugathie kiria branch riu ni county riu kugu ni branches 47 Kenya yothe of course yes okay wauma branch ugathie kundu twita regional riu ni counties kadhaa sikanyitithania ta iria ciari hindi ya ma PC uguo utaruta kwa regional commissioner uguo county ciganona wauma regional ri ugathie kindu twita division 2 riu inyitaga region icio cithondeketwo ni county ciganona na igetura region yayo ha wauma Div 2 ugathie Div 1
ule division division 1 oma division 1 wathie NSL National Super League riu kuma hau gutiho githie Premier kana FKF Premier League ndio cia Premier League ino cia Roraya macha no ruga he kindu he kindu no ruri ni matigana nitio taru wa NSL tiuria ndangiriho toria ora coach timu ile si Premier League okay kirathi kia Gor Mahia na still all Premier League yo ri ndito ri ni kwina timu cia taru timu cia community for example Gor Mahia timu ta AFC Leopards cia community no kwina timu cia corporate ta KCB Tusker hari gaya na mundu agaumete na guku yukane Kongo kane nako tawate wana kirafu gyake guko no kirafu private ni irafu iria private nyingi ri cikorwo ciria thungu no kwi muthuri umwe muthuri umwe murata wako mona ni kunjite ngugeithie etagwo wakiri Bob Macharia ni wa Muranga muthuri ni amwe ni ari kirafu gyake gitagwo Muranga Seals and we are proud of that thini wa Mount Kenya no kio kirafu kirigi Premier League kugura no nyamberie kirafu gyakwa kuria Rware gitagwo Delito Stars muno in fact tareke ngwire no kuria kwa Rware kwina iheo nyingi muno and especially mwana wa muvira no datige kwina volleyball twari araihu ona volleyball ni muwika muno in fact ona guciria kwi coach fulani wale wa team fulani either a Premier League ya muvira wa moko that is volleyball au mitenyiri ona tugithoma hena cikucia ta gwa gya kanja ciaina imundu ndaihu muno icio nicio makiotaga na andu metagwa kifarua na nguciria hindi yo agawa mabati ndiuka matira ciare metagwa kifarua ningi ndina Wanjira wa mabati karibu sana Wanjira thengi muno ihura mheshimiwa ndakena muno rucini rwega njokie ngatho kuri Inoro na muno Kimuri ni undu wa kujitari taringi na njuge kure gwitu mathira ni kundu ndauma rucini rwa muthi na nitukenete muno ni tondu twina mbura nituhandite na ngiuka ninda cemania na mayanko gwitwo mithamo wa Wacuga kana ithe wa Geoffrey anjira umuthi ndaga gukinyia ngeithi kuri we ndigacoke muci ucio nyakodekera bagiti ya macani ndingiaga kuci diko ndangeithi nari madimaine macani mithamo wa Wacuga njira ngwire ndiritu angiaga guthikiriria Kimuri ndangithi muthenya wake nduthiaga wega njoke dirikana muthenya ura turari kuria Kera my dad atindire anjetereire hau uguo ciragia ndiroka Inoro TV nake egwitwo Maina akoragwo kuria Kenyatta Market umuthi ona nireke njitikiria tu ndimugeithie nigetho nake tie hanini mamwitaga Maina koguo andu a Kenyatta Market muona Maina mumwire ni ageithio ni Wanjira wa mabati indu kyake ongerera baba Maina baba ucio niwe riu my dad Maina andu mahota gucikia no muhuni ucio niwe my dad etagwo Maina wa Wacuga atiriri wari MCA bethe wathuritwo na turaja na miaka igana nie ndina miaka 31 kejoka korea no kwira kwate na mahitia kuria muiritu miaka na kio ndakuria atiriri wathuritwo MCA wa miaka igana wira wa mawaihuro na riu ona tha ici ndingigikwira ati ndathuritwo na miaka igana tondu kwambia gwika mathabu no wira mani ati ngithurwo MCA ndiakinyite miaka 30 riu ungiambia gwika tu mathabu twakuwe hau uguo ndugugitwara na uri wa ndathata bai uri ndakuga no umenye riu turi o hau turi o mbeu njithi mbeu njithi yes twira tiri tondu ngucia no tawona ari thiini wa executive no akina nake thiini wa social enterprises icio cia horo igi mibira wena ni wathurwo tatwire no gikoni ki uri director thiini wa Tana Water kinyongerera haha Tana Water tatwire tiriri mundu munini niki gutindika wende gutonya thiini wa siasa tukira twatuma utugi uguo riu tawe githurano IBC ndwene twathoma ndio kuna githurano mweri 10 wenana 2027 when ke at miaka teo menini ukenda kuingira thiini wa siasa
aja niĩ mĩaka ta ĩyo ndendire kũingĩra siasa nĩ tondũ nĩ ndonire ta mũyuthi ona ithuĩ twĩna we must voice ourselves out. No nginya tũthiĩ twĩyarĩrĩrie kũrĩa nĩ tondũ tweterera tũthiĩ tũkarĩrĩrio nĩ aya makĩrĩ na mĩaka mĩingĩ hĩndĩ awaihũra ababa itũ nĩ maratũgũithia kidogo na tondũ nĩ tũhetwo empowerment na tũgathomithio rĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ thiĩ kũrĩa Magutu ngahoe kura na nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai andũ acio makĩthurwo nĩ ndĩ mũnini. Koguo ndwarĩ nominated? Aca ndathurirwo na kĩama gĩa PNU hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũhoro wa Jubilee. Na koguo andũ acio mathurire Wanjĩra matiathurire kĩama, mathurire Wanjĩra wa Mabati. Na ndarĩ mũirĩtu mũnini ona ndiaihũrĩtie nyama mũkuha. No mathurire nĩ tondũ nĩ maiguire ndĩna kĩoneki na nĩ makoretwo magĩthura andũ angĩ a rĩu tukiuge rika rĩa Waihũra na magakorwo matakũmarutĩra mawĩra. Na no njuge onakorwo ndiacagũrirwo rita rĩa kerĩ legacy ĩrĩa Wanjĩra wa Mabati atigire kũrĩa Magutu atigire legacy matũraga mainaga kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ta tutike oro hanini ta mũirĩtu mũnini wathurwo thĩinĩ wa assembly nĩ njaragia nao ona atumia na arĩa marĩ gũkũ mbunge ũgakora atĩ mwathiĩ ta mĩcemanio ya kamĩtĩ arume nĩ marenda kũmatha ta arĩa atumia ao we njĩkĩrĩra cai no mebunge kana mekũrĩa assembly. Society yamũkagĩra atĩa mũirĩtu mũnini rĩrĩa oya ũthamaki ta ũcio kana ũtongoria? Tene nĩrĩo kwarĩ na maũndũ maingĩ ta macio ma kuga matingĩthura atimia no rĩu andũ nĩ maiyũkĩtie ũtongoria wa atimia na mũno mbeũ njĩthĩ onao rĩu nĩ meingĩrĩtie ũteti-inĩ na ngenda kũma encourage mũno tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ twathurirwo ona tũtarĩ na maso ya mbeca kana tũtarĩ na andũ matũnyitĩrĩire gĩũteti matũthurire tu nĩ ũndũ akorwo nĩ tani ndathurirwo tu nĩ ũndũ wa andũ gũthikĩrĩria makaigua ndĩna kĩoneki. Koguo ona kũrĩa rĩu akorwo nĩ kũrĩa ndarĩ mbunge of course ũguo rauga nĩ wakĩiguaga ũkĩrwo nĩ maratũandamaini mũno no ngĩikara ũkĩandamainwo gĩthemba kĩu rĩkĩo igua rĩmwe gũkĩhũranwo kinya ngundi kũu tondũ arĩa nao makoragwo marĩ kũrĩa ũteti-inĩ ta atimia mbeũ njĩthĩ nao matikorwo makinyĩte hau whether nominated kana elected matikorwo makinyĩte hau nĩ ũndũ wa gũkorwo mena guoya nĩ andũ marĩ ũrũme kivyao na koguo matingĩtĩkĩra gũgĩikarĩrwo gĩthemba kĩu. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ndigwĩkũria ũguo rĩrĩa tondũ ndĩna ciana cia airĩtu irakwĩrorera ũrĩiganania atĩa maũndũ macio to rĩngĩ nĩ kwenda gũkĩgĩa family nĩ kwenda kũgĩa mwana wĩna rĩngĩ tũmabiacara tũngĩũra ũguo no guo ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ kwenda kũrora Maina baba Maina of course nĩ njũĩ Maina ũcio wageithia nĩ njũĩ no kono wa rika rĩakwa itugu ũcio rĩ Kenyatta market ũkũiganania atĩa maũndũ macio wa mbere Waihũra ta atimia kana kinya ta mbeũ njĩthĩ of course nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ nĩ tondũ Waihũra we inyuĩ maũndũ ma like now rĩrĩa ndathiaga kũrũgama 2022 ngĩdefend gĩtĩ gĩakwa I was pregnant. Na ndwaconokaga kwanja? Ndiaconokaga tondũ rĩrĩ ndĩragĩconoka nĩkĩ no wamenya rĩu akorwo nĩ tawe no ũkorwo hihi we nĩwe mwene wĩra ũcio no we ndũroneka ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu harĩa tũronania kũnjĩra ta mwene wĩra ũcio ndĩndaga kumagaria nake ona tuge nĩ tuge atĩrĩrĩ ona nituge rĩu tũtiraria ũhoro wakwa rĩu na wahũthĩra rĩtwa rĩakwa na njĩra ĩngĩ no tũtiraria ũhoro kugu you are pregnant nĩ tuge rĩu we ona nĩtũtige rĩu kwaria ũhoro wa Wanjĩra wa Mabati nĩ tuge rĩu we ta mũndũrũme no na we ona ũngĩthiĩ wĩke maũndũ maku na kũu ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũka haha kũmenya ũraire ũgĩkata kana maũndũ ta macio no rĩu niĩ haha nĩ ndoka na evidence ũroneka heka wĩra wa Wanjĩra arutĩte haha exactly nĩ ndoka nayo na ndĩrĩkĩhithĩka nĩkinya handũ rĩgatuĩka nĩ rĩateguo and you see those are some of the negotiator challenges tondũ macio no maũndũ marĩa tũgeragĩra na no nginya tũmoe ũrĩa marĩ mokĩte na tondũ nao mĩaka nĩ ĩrathiĩ na nĩrenda kũiganania maũndũ macio mothe nĩrenda kũiganania maũndũ macio mothe because you see rĩu wĩna mĩaka ĩtano nĩ tuge nĩ ndathurirwo rĩngĩ nĩ tuge nĩ ndahotire kũdefend gĩtĩ gĩakwa rĩu ingĩaga ĩyo nĩ mĩaka ĩtano nĩ yathira ĩngĩthire ĩngĩ ĩtano ĩyo nĩ mĩaka 10 no na rĩu tuge ndagĩthurĩtwo na mĩaka 30 nĩ ndakinyia 40 ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩnjĩta maitũ no anyita rĩu ũngĩrora maũndũ macio those are some of the challenges
no riu hau hathiaga ugeka ati kuiganania maundu ma mothe ukamenya maundu ma mothe ni maitu na ndingiuga kiu nikio gitumi kiria giatumire ndigathurwo aca kiu tikio uhoro wate no wohete nda aca ni guguthima maguthimire na njira ingi ni undu gwenda kuga hihi ni undu wa kiama to ndiarugamite na kiama kia UDA na hindi yo ni uramenya UDA ni yake warugamite na kiama kiriko ndarugamite na kiama gia TSP okay Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ona riu ndio member wa TSP even now uri member wa TSP ndio member wa TSP ndio ma TSP koguo na hindi yo ni urakiona turario horo wa mathira na mathira riu kuu niko kwa mundu deputy president aubite bas riu kuu no wa ihuro ngitobora atia you understand it was not easy koguo airetu mutigaconoke ati no wohete nda kandu wethi ona tha ici ngai angenda thima wa ihura o rucini no tuguki promise nake uria ucio nake ni agagiuka ku ne responsibility we ndonanyita point yakwa ni njugire ati no ndinoga ni muteti okay ndogatire no ituweka ni twa support ndari horo support ni oneka ucio ndari na problem ndirauga we ugiuka kuhoya kura ta wa ihura wewe arumia aria mwafinganaga nao ri matiraigirwo kigeri atimia ao ri mahana gota wa njira wao wa mabati no ni ukuigwa makihura makiuga riu uyu mwamuthura vitu kama hizo no ndakwira wa ihura kiu tikio gitumi kiria giatumire ndigathuru okay wakiona muthenya umwe twenda kwaria horo wigi utongoria wa mbeũ njĩthĩ tondũ kũrĩa twĩkona thĩinĩ wa Africa thamũ nĩnjũĩ macani kũndorera kĩndũ 65 ngwĩciria percent wakorwo haite gatagatĩ ga 60-65 ngwĩciria nĩ ngũtũmĩrwo data ĩyo ĩkorwo ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ wa nyona kana ndagĩtarĩ Kabanga nyenda mũndũ me details icio ciĩgiĩ demographics cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Africa nĩ kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna kwarahuka kwa mbeũ njĩthĩ mũno nginya thĩinĩ wa Africa ũngĩratuta president wa Senegal 44 years ugra na kera maragaruria thirikari ha athuri marekera ite-ini amwe nginya ne miaka atangũciria thikana 35 36 Kabira ngũciria wetegete thikana na miaka 30 kana miaka 27 no kũratuĩka kwĩna ũhoro ũcio wa atĩ Africa rĩu ĩkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwarahuka ta njĩra atĩrĩrĩ CEC nĩ twagwetwo ũhoro wĩgiĩ economic nduĩka nĩ economic council ĩyo mũkoragwo mũhete na ũhoro nĩ gũtwĩra wega ati mundu mwithi ta Irungu wa Kang'ata itondu ungimurora mena ndagĩtarĩ SK Macharia mwikari gitu witu wa media service kana muta Dr James Mwangi kana athuri amuhirigo ucio ri njiragwo ati andu mairu marwake no mena ndandika munene waku wera ngewera kohara gate giki utuma mundu mwithi take ayukio ni athuri yamonaga ndionere ndagĩtarĩ jirika kumuona macani-ini ati ni akuhota nginya kumagaria athuri akamera ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka ũũ nĩguo ndĩrenda macani maitũ tũhũre biacara na nginya ambassador ngwĩciria wa Faranja ararĩ hau mũndũ mwĩthĩ akahota kũiguithia itonga nĩ tondũ aya nĩ andũ mena maũndũ mao gũka gũteithia county tarĩ giving back to community. Thank you. Gĩcokia kĩrĩa kĩu no wega nyambe njuge nĩma acimũa na macira wega na nyite mbaru mheshimiwa uguo akiuga nĩma andũ makwenda merutĩre magũkĩra magethe ite nĩ supportaga mũno mbeũ njĩthĩ gũka na gwetha ite na gũkũ cia gĩcira na cira wega mũno no itanariganĩrwo nĩ wega njokerie njuge congrats he timu ĩtagwo Kabat Youth tũgũkũ cia twĩra ĩrathakaga division 1 na nĩwe tongoretie na rĩu nĩ gũkorwo gĩthaka NSL tondũ nĩratongoririe gĩkundi kĩu kĩao tuko tukimanyiterera muno tukahe baadhi ya county na turakihoya mundu wothe ungikihota akimanyiterera nigetha tumanyiterera makoma magithi ona magithi Kenya Premier League juge nima nsokogia ngatho muno kuri our economic council yatagoragwo ni chairman wa Media Services tondu namokire etagwo giving back society magoka mate kwenda maundu maingi magatunyitirira na elastic market hau magĩũkire nĩgetha tũkĩrora macani maitũ ma Mũrang'a nĩgetha makoma magetha magĩkorwo magĩbeti bei njega na nene na apart from that nĩ marateithia mũno gũthondeka kĩgongona kĩa investment twathondeka for the first time tũgona investment conference Mũrang'a County na andũ arĩa mateithĩtie gũthondeka maũndũ maya na mateithĩtie nginya thaa ici gũbanga kĩgongona gĩkĩ matongorwo ni chairman wa Media Services hamwe na Dr James Mbuga wa kũrĩa Equity Bank na timu yothe Economic Council
Kuo no wega ukihoya o andu ona mundu ohara hothe angigithie no wega gucoka na mucii ukirora kuhana tondu ringi na ringi gubataraga ideas na tugacokia ngatho muno tondu MCA itu atugicagurite gutu kuna ithie ingi muno by the Assembly ya Murang'a average age ya MCA ya Murang'a County ni average age ya Aishimo atono haha uguo na kiorona abode garo kaga PhD na kuna mawakili maigana kuna mathomete ona MCA wako akora gitigo na wakili no muhunjia tago Mheshimiwa Irago ndamwithia muno na ugura ko average age ya otoro ne youth ona idea makona cio tomatorira watho wegie mbeũ njithi makwa makihugiokia na ihenya muno tondu mamenya mathina maria maragerera kure mashinani makamenya ta mugicagwa muruta coaches athimbuge kumucirira niramenya mathina maria maragerera ndiuga ati athuri matikumenya no makumenya no muithuri ndingiriyo ni mwana wake mathina maria aragerera nitakugate tondu wendo nawe mundu mwithiri uyikora wa mabati ari karia kuri ni mukuhota kuiguithania raithi tuiguithanagia na raithi muno tondu ariri kumuhiano kuria kaunti ya Murang'a kaida kareho andu mathakaga mibira igakinya handu igathira tutuikana na MC cia tondu ithifu tukorania atiriri ate tungika tondu thina rokira riri ni wambiriria mibira no mwitie mbeca kuria ciumbi kuga mbeca ni cia kwama riu kaga mbeca cia kurikiriria rigi tuikaga thina MC aitu tugonge thondeke watho tukana kindu gitagwo Murang'a County Sports and Talents Bill 2024 watho ucio ni wakuga ati turitagia mbeca kore gwe COB cikara fegi haguko gwitu Murang'a County ko twambiriria mibira ndikaruga matondu mbeca cikire fegi iguko gutuika atiriri mibira county ri ukenda kumenya mundu rarugama tau ndikituka surprise digorete wa Mafati Cup tuko Ebeneza Cup Kanini Cup niguo no yukaga nega kuwa na ateti tondu ndirethete ringi mubira tondu ndenda kuingira thiini wa mbeũ njithi ni ndenda kurugama koguo titondirira guteithia andu angenao andu muno nao makabanga ingi ya guka kuna ngaya maguru rukero hiyo na mundu ucio arokire gutulagira ciana citu koguo kati ate also kweheria ateti thiini wa mibira ituke professional aturekane kana waingira kana wagwari mubira no guthie na mbere ta career niguo nikio twathondekire watho urakorwo wi watho ati no thirikari no ikihera haha watho ucio tondu gavana ni ausainire no gazetwo no thirikari rigoka yako arikia no nginya mukorwo na budget ya uhoro wa mithako na taranda na hari budget iyo iria ikorwo kigere-ini kia budget iyo mwaka hari 80% ya mbeca icio cithia macinani award na 17% twakorwo na final ya counties I mean the county final of course 3% kia administration koguo ndokora macinani tukotoka tugike maundu macio na turukihũthĩra MC yanyu oro wa MC ya tondu ndogwa ni mbeũ njithi na average age ya Mafati kana ya coaches tukirwania atiriri ithie ni matukio twakiona wira anu mathuru MCA ithie twakiandikwo ko executive no kwa andu aingi muno mekure macinani matare wira na ni gwitikania nani ati wagi wa mawira thaa ici ni kiria tugaga a ticking time bomb tuyukana mutaratara wa kindu gitagwo Murang'a Youth Service Murang'a Youth Service twathondekire policy atugithondeka regulations ira tukoragwo na mbeca cia gutungata ayuthi itu koguo tuthiaga wodi tukoya ayuthi 30 na tumoga na ballot njira ya bahati gutira te kumenyana na twamoya tukomahe wira mieri iri wa gutheria town citu thaici ungithika town yake no kumakora magitheria town citu o muthenya tukamahe mundu 300 shillings na mucere ciringi na nigetha tuhote kurehe mwana tu kindu kimwe marikia mieri iri tukamatwara polytechnics o wodi citagwo vocational training center thiku ici no citagwo polytechnic hindi iyo mathoma mundu kosiria kwenda uhoro wa gutuma njuiri uhoro wa gwikira tairo uhoro wa thitima tukama sponsor na tukamarihira kigenio gitagwo kia NITA matekuriha onaki na marikia kigenio kia NITA tukamahe o mundu ciringi 15,000 nigetha mundu ambie kabiacara karia agukienda na kahinda karariho nituraandikaniria MOU na bengi ya Equity nigetha moke kuria thukuru kureria ciana citu kindu gitagwo financial literacy na kuma mentor thini ya biashara ondu wa mothe magathi na mbere na makahikio na ihenya muno wari horo wa empowerment mobility empowerment tumire kwa mibira aria mena taranda ucoka tukathauga atiriri kuri andu mekuria matathakaga mithako yothe na mena mathina ma mawira kuo turamahe wira mieri iri tukamariha muciari on board
nigetha kiroko muciari nake akarora mwana wake kana athire wira ono ri gukiria uri mukiria na naona ithe ingi matare wira mari yakwa aciari yao ko tondå muciari nake akorwo party ya program ino marikia wira tukamatwara thukuru o gukwa mucii ni undu wa kuheria maundu ma procurement maingi tondå mundu agokira gathi thukuru iyo hakuhi nake polytechnic tukamariha kigeranio gitagwo kia NITA ti ati ni certificate yandikitwo ati ni gacuca asa ni certificate ya NITA tondu yo ni recognize kundu kuingi muno na tukamarihira for free na umenye NITA kurihira mundu grade 3 ni ngiri 5 na macinani ni ngiri 5 ti mbeca ihi mundu aikona na ihenya koguo tukacokeria MC tu ngatho tondu mawatho ma mothe tuthondekaga tukamatwarira matengenagio guo tondu ni mbeu njithi ani maramenya mathina maria mbeu njithi maragerera kuo no jurie ona andu acio ke makwikora macinani ngera muruta mheshimiwa mabati kana mheshimiwa kujicegera agetha kura niramenya ati aingira haria we niramenya kiratu kiria kihinyite yuthi aya ukira mundu ungi urathi kwirwo na hau uria yuthi maikaraga. Okay, thank you. Ne itanathi kore edu na twaikaro tukeragia na maseta riu ni gwira confirm kauda confirm oroigi Africa demographics overview ya by 2024 estimate today no wega mwandike hau wa mabati ni ati total population 1.4 billion kwa gama kiwa hii kuna maybe 1.511 billion people kulingana na the global population growth rate ya 18.6%. Liuri ha tone honde na fata muno ha no igwere ne 1.4 billion na kwa tuka Africa ne fastest growing highest population globally no horo nduri hau age structure to ha ne honde da kwa atithia debate to yo mothe a very young population 19 years neta ironeka iria hau gwakora ati andu aria mena 19 ni andu aingi muno thiini wa Africa no 60% of population iria twagweta haria ya 1.4 billion iri ni andu aria mena 25 years old 25 years and below. Choka nathi. Okay. 60% ni guthii ngiongagerera iria ingi ciena guku thi cia dini tigana cio tugacoka gutuika ati life expectancy ri no wega mubatithia hau ri igatuika ati it varies bururi tu bururi no ni ati andu ingi no marakua mena miaka 64 kuguo ni wega mundu ningi agitarere nayo aguta hari miaka 64. Of course gukina maundu maingi muno maria marahura mbeu njithi na maundu maria marahura mbeu njithi wa mbere ni tondu high burden of communicable diseases, malaria, HIV and AIDS, makigia ciana, child and maternal mortality rates are amongst the world highest thĩinĩ wa Africa. Atiriri urugoi no igua haria turahatithia miaka no coke utare kuma ha guthie na mbere by 2050 turatuika Africa igakorwo ina andu bilioni 2 ni ru twarikire ukinya bilioni 8 na guthie na iguru guciria 2023 November 14 hau no twagire na andu bilioni 8 riu giuke kwanyu kuri uri itondu nakiruta mubira Nyandarua mundu no twike professional kweri wa football at 25 kana ucio ni akorire ucio na mukuru afatie kwambiriria miaka igana ajiririe afatie kwambiriria na miaka 13 iyo riu ni junior iyo ucio riu tumutware academy junior riu but we have academies here tutire reke ngwire Ndiritu Ihura na mheshimiwa ni Maria na ni mauga kaundu kega no hikindu kimwe ngukwira ithu tutire na structure kana tutikoragwo na ideas na ideologies cia kurora muyuthi like for example reke nguhe a good example nani ni ndio ni githurano giki turathuranagia kia FKF gwiciria ona ni uragigibuataga na tugithura Hussein na Mariga ni Nyandarua ndathire ngirugama giti kiu data secretary general tugika githurano rita ria mbere tukiganania kura ni ruda computer against the government tondu ni ndiakire muno uria thirikari yakiendaga tukihurana nao githurano tukiganania kura tugigicokera twacokera kura taka gucokera thutha ugate wetware mwana uria thirikari yendaga aca ni ndiale mwana uria to yendaga thirikari ya Nyandarua ndienda mwana uria ndari ori warwaga na thirikari ya Nyandarua ni ndari against thirikari ya ndagitari kiari wa badilisha ucio okay ni ndari ori mari na mundu wao ni
Okay. Deputy President akiumite kaunti ya Nyandarua na ni nominated MCA. So the government, of course, ni kidu kiunogia kigehanikire. The government ya support amodo wao tondu we deputy president. Riu nie na nie ndina murata wako retwo McNaughton Mariga. Oh, Ni murata wako muno ni ndaugite ngukwa nake mena Hussein na wakiri wa Murang'a. Tondu ni ndaroraga kuringana na performance ya mundu na mundu anekatia. You know, the nomwe derito twenaguo thini wa bururi witu wa Kenya ri. Ujoyaga we wathurwo giti gia president ri. Uheaga wira kuringana ati tondu ni token ni ndagwikire campaign. But drahe wira ucio na merit. Ni taru de coach ri githomeire na ringi njikite sports degree ya sports science. Ukajikia ministry ya health. Karuko gatingiruta wira. Ucio nuguo thina uria bururi witu twenaguo. Mundu uria ufatie gukorwo docket taru minister wa health ukaigua ari mojeci kindu gitara adapt na nikio bonire last year twathire street ini we no ari fara ni ndari fara Nyandarua twagomire no ndukakinde here demonstration no itutia demonstrate kana ni wenda kwa agency cia Nyandarua cia komete ini mogomaki yake twakiri karao ni undu wa finance bill gutakiri finance bill itakiri yanyu itakiri yake ya badilisha yale ya bururi mugima hindi ithu tutiari fara ni undu wa kiari badilisha yale in solidarity. Yes, the whole country torugamite as youth a bururi mugima wa Kenya tukiuga tutikwenda no na ni ho ngwenda ngwire atiriri age no ri taru ni kuona inclusivity ya youth thini wa bururi wa Kenya ni zero. And especially ona mheshimiwa ni agweta kaundu kega muno ati thini wa kaunti ya Murang'a mena program majiririe ugirora 46 counties ni makoro moyaga youth ni a campaign tool oguo ugire mo youth kana mundu akienda giti agoka karehe mibira mugathaka mukaunanga mundu ucio ona giti story icio ni kabuti ati mufiro ugathirira hau ukona taru nie ndirito ihura ri after twarikia githurano kiu ri twekaria mbere tukiganania kura ria keri gicindwo ngana kura imwe ndacindwo na kura imwe ndacindwo na kura imwe ri riu kura Nyandarua kura Nyandarua tondu riu iyo yari branch level ni gucindwo kana kuyua iru githurano kihuthagirwo muno gukwatene kuia githurano kia delegate ni kiuru muno githurano kia delegate utari na tuindori ni kiritu mundu mo computer kana ke wene na kanyamo ini akiri na indo njega no le wali kariaku ndakimenya okay wene mukuru kidogo akiri mukuru kidogo no le thino bracket ya youth ndio kana ebura not unless I confirm okay riu niho ngwenda kwira atiriri after hau uguo ri he mutumia murata wako muno akiona potential yako agikone guhota kurugamia county ngima ya Nyandarua ri githurano gigacokerwo ri without money o gutumira hakiri na energy ria ndina tondikire mu youth wangare mother wangare wakarwa akijira we coaches twika secretary general acting secretary general wa kiama gia PRP na ni ngorogo ndi thini wa youth rig thini wa bururi wa Kenya kuguri wewe kiama gia ne kwendaga gukuya level and no wakaharia ndo kari uharia itago People's Liberation Party yeah na kiratongorio ni mother wa we tondu nuoneka ni urarugamaga giti kia mubira. Okay, not necessarily ati tondu ndarugama giti kia mubira no ni kuringana na leadership area ndinayo thini wa kaunti ya kodwa rugamite ona mother wa ngari wakarwa ndagia kuonire tukurageria kuga uguo ni uhoro wa so the same so aratap energy ya urugoi aragoi sorry aragoi and then utumire the same energy thini wa kwendia kiama eni oguo mheshimiwa augire atiriri mbeu njithi ni tufatie tumire twetheite wakinjira nduretha giti ni 2027 ri ni ndakura ndirenda giti tondu ariri he uria tucirite na matha wa ngare wa karua no ndutire kiama wira na giti gikoneka
uhatithitie mwihoko hari kiama kia Wangari wa Karua? Of course yes. Na nĩ ngũkĩrutĩra wĩra piũ ndĩrutĩire mwĩrĩ na thakame kana nĩ indo iria ngũkorwo ndĩ nacio time everything nĩ ngũkĩrutĩra wĩra piũ. Atĩrĩ Wanjĩra wa Mabati, ũhoro ũcio tũroiga atĩ 60% ya Africa nĩ andũ mena mĩaka 25 cioka na thĩ. Consciousness ya ũyũ ũtongoria wa bũrũri wa ũrora ũrĩa kũhana kana county hena representation kana mbeũ njĩthĩ ĩbatiĩ gwĩka atĩa? Wa mbere ndigwĩciria hena representation tondũ no ngĩrora katiba ta rĩu ici cia affirmative action ũngĩrora ta rĩu thaa ici bunge nene ngwĩciria twĩna only one person mũyuthi wanominatirwo. Ũngĩrora senate twĩna atimia ta 16 na mũyuthi no ũmwe. Na ũngĩrora population ya bũrũri ũyũ ya mbeũ njĩthĩ, population ya bũrũri ũyũ twĩna kĩndũ 35%. Na mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra bũrũri ũyũ we are at around 67 almost 70% arĩa matarĩ na mawĩra. Rĩu koguo ũngĩrora ithuĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ waingĩ bũrũri ũyũ no they are underrepresented. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nayo nĩ yumĩrĩtie mũno. Ũngĩrora ta rĩu mwaka ũrĩa ũrathirire ũrĩa Gen Z mareyumĩririe nĩ ndĩ millennial ũrĩa Gen Z mareyumĩririe nĩ maraumĩrire na njĩra nene mũno na maratĩĩka na hinya mũno na to bũrũri wa Kenya thĩ ng'ima. Rĩu koguo harĩa tũkinyĩte ta yuthi na kinya arĩa me thutha witũ no nginya tũikarĩre itĩ ici twĩragwo tutige gũikara athekona rĩu nĩ tumĩre biũ. Na ngakena nĩ tondũ ayuthi aitũ matirĩ na guoya. Like the other day Waihũra tũrarĩ kũrĩa Mwiki, nĩ njũĩ nĩwonire incident ĩrĩa yarĩ Mwiki kũrĩa gwatũmirwo ndĩmete tondũ nĩ ta mĩkora kanitha-inĩ. Ũngĩrora akorwo nĩ ta ngari yakwa nĩ njũĩ ndwamenyire tondũ akĩheire pole. Ngari yakwa nĩyo yahũrirwo mũno na nĩyo yatrendete makĩria. Na rĩu ũngĩrora ta rĩu ndĩ mũndũ tokorwo rĩa ndonire tio njũĩ ndirĩ nyingĩ Waihũra lakini tondũ wahũra pole tondũ ndiakĩmenyete wakĩrĩ kũ. Ndarĩ kũu ndarĩ kũu. And the following Sunday no ndathire kanitha na njamba itu ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Koguo ndiagũrire guoya tondũ kinya ngari nĩ yahũrwo nĩ tũroka kwenderio guoya aca. Rĩu ayuthi arĩa me gũkũ rita rĩrĩ matirĩ na guoya gũtirĩ ũndũ tũretigĩra. Na koguo hau no ndĩmere mathiĩ makinyĩirio hau nĩgetha tũhote gũthondeka rũciũ rwitũ. Na nĩkĩo ũronire kinya hĩndĩ ĩno tũrarĩ na echoes of war. Kinya ciana citũ iria irĩ high schools already nĩ mara understand maũndũ marĩa maragerera bũrũri-inĩ na marora nĩ marona future yao. Hatirĩ na future tũngĩthiĩ na mbere na ũtongoria ũrĩa tũrathiĩ naguo. Koguo no nginya ona ithuĩ twĩyumĩrie na tũtikagũre guoya nĩgetha tũ protect future itũ nĩ ũndũ wa rũciũ. No ndĩcoka hau tondũ nĩ kũrĩ handũ wandonyia kwenda kũria tondũ nĩ yuthi aigana mena ciama ciao cia mbeũ njĩthĩ. Tondũ angĩkorwo tuga demographics is at 60%, 25 and under. Tondũ nĩwona hihi ũngiururia maitho rĩ etagwo Mũrara Kĩbaso na Mũtairũ Gwanyaka Kera rĩ youth iraremwo nĩ gwĩthondekera ciama ciao nĩkĩ? Tondũ maita maingĩ ndĩrona tu o toguo Ragũi oiga ehakithĩtie kĩama kĩa Wangari wa Karua o toguo agweta kĩ mũrata wakwa. Kũraga atĩa ĩyo energy mũrauga mwĩnayo rĩ mwoneka ta mũrarwa mbara ene mũraremwo nĩ kwĩ organize nĩkĩ ta andũ ethĩ ta rĩu rĩke ndĩmũhe ngerekano ya mũthuri etagwo Marema. Mwe Marema South Africa. Yes. Atokoraga youth league ya ANC. Julius Marema akionanga nĩ tũrahũthĩka ũru mũno nĩ athuri aya arehe ũremire akĩingatwo agĩthondeka kĩama gĩake gĩtagwo Economic Freedom Fighters. Tũgĩthiĩ gĩthurano ta gĩkĩ tũrathiĩ Marema aingĩririe andũ na kĩama gĩake kĩa mbeũ njĩthĩ andũ 22.
mari 22 kan 25 22 between there 22 no nä gä thiä te ngå cia nä kaå nä gakinyia hakuä ndirä gä te kå rå mä rä ra no ndauga rä u hä ndä ä yo atä nä oranwo na kä ama tondå arerwo ihä Wini akerwanga Thabo Mbeki Jacob Zuma agakiona kioneki yakwa ganege onakorwo na karugama gite gya president onakorwo ndari arakinya ri ukona ekuo hau no ngora kumenya wa mabati atiriri muiga mwina yenyaje tutiamwitikia unless tuone muki organize muri inywe no gwatuika ati no akorwo muko thini wa youth leagues gutiri kuraihu muguthie tondu ene ciama waingira kiama kia mundu wiragwo kama passenger ndaujengania nguaga rimwe rira turathie na ukonyeri na tondu wende muburabũrĩki aja thikiriria jamba wira kama passenger wa guikara ni wacenjia chano ni urathia ngagukwa ngwetha yogati akenda mehero kama mrete akaja ni guikara ta passenger youth wa mabati gwikate ikora kimenya no ekorirwo ina outfit yao oene no mangota kwendia agenda yao wa mbere ndaigua gweta Njenga na nyambe ndaririkana Njenga ni mureta wakwa ndimwire pole muno turakuhoera muno Njenga you are in our prayers na ni uguka wega njuge ndoreta riu kiama kia mundu gwitwo Irungu Nyakera ndikwenda muno kwaririria horo ya Morara Kibaso tondu nake ni atutukanagia rimwe njuge akonite Irungu Nyakera ungirora riu akonita kiama kia Irungu Nyakera ukidigwiciria ni kwari na mundu wathurirwo na kiama kiu Farmers Party no angithondeka kiama kiu giake gia Farmers Party ri ungiuka riu anyitane na ciama ici ingi tuge ni gugukorwo na coalitions ri no na ni agukorwo ta ayuthi tugiikara thi na tugitereta ta ayuthi na mukaigira maundu manyu ta mbeu njithi koguo ni ndira encourage mundu gwitwo Irungu Nyakera onakorwo kiama ningi ni ndiraigua ni kirathire na Waititu riu ndikione ate kurathie no nyende ku encourage ayuthi ona ithu no to register kiama gitu onakorwo nako ku register a political party waihura ndiciringi 2 isi ruko disadvantage ya youth na indo na resources nicio irarehe tumathina haha na haria no tungihota ona ciama ici tariu giki uraigwa gia PLP na I congratulate my now new friend here na ngakena muno ndacemania na waziri tondu ndimonago mtandaoni ndakena muno ndimonete one umuthi ndimu encourage ndimwire akinyirio hau ndakeherehe matha you know she's our iron lady na koguo akinyirio hau ithuĩ riu andu ta ithuĩ turi guku TSP na koneta de TSP ona korwo ndirakiona ta nguikara muno TSP ri korwo ndirio TSP ndathi na mbere uguo ingiuka riu ndigire ta mbeu njithi ndimwire riu haha ta mbeu njithi nitwenda kumenya niki kimetha-ini ta mbeu njithi riu koguo na kiama kiria kingi tugukorwo tukiingira ri no nginya tukorwo tukimenya mbeu njithi ri maundu maria mubangire mbeu njithi hari kiama giki ri ni mariku ona hau ngwire kaundu kanini Mr. Ndiritu ungirora ta mundu gwitwo Julius Maremari kure South Africa ri ambite akaamba akaingira kiama kiria kiku aingira kuu ri ANC ndio kana gwithurwo thurirwo kana ko nominatirwo akigia na exposure atongoragia youth league runo atongoragia youth league already kiama existing koguo riu ni ingikara haha uguo hewa ngari wa karua thome nake wega kahora agiuka kiuga ati ni kuritaya onanie ngakonde na kiama kana youth aria tuko aria twi youth league ni tugakorwo tu wa mbere totaru for example David Ito hora ri ungithio nominatwo kana uruire gitino thurwo na kiama kiu wa mbere ni gukorwo wina resources cia ku establish kana kwanjiriria kiama in fact tareke gwere kiama kwanjiriria kiama ni very expensive na inyo ni murakiuga ati ithuĩ mbeu njithiri tuthondeke ciama citu wa mbere ni ndauma university ndina miaka 24 ndaikara nja miaka 4 itari wira ndiakwa mamu witu nginya muciri wako no arani provider nginya na kiria na cia kwihumba ura expect ndute mbeca ku cia guthondeka kiama so mukihothania riu hau kiu nikio turarega ndiko ihura ino mitugo ya kwira gwetereri ati youth twi 1.2 million 15 o mundu aruta igana
ucio ni ukora reke twambe tuingire ciama iria ciikuo iria cirathie na mbere nao maraka mahutite mbeca ku ekona no kuya maire mbia cia bururi aca acio mena track record yao taru Martha Wangari wa Karwari ena we mwenyewe ucio ni she's a goat in Central and Eastern Africa ni mutumia uikaine ni athia gutetera andu nginya nja wa bururi ni athia juzi arari Uganda arari Tanzania ko ni mutumia na ni bado ni ikarite thirikari-ini koguo ingihocia hariwe at least ni guthoma 1 2 3 na Ngai ni eguteithia ngakora ndina resources ciakwa nyanjiririe kiama. Okay, tukaba na tondikuda ukuruta iguru waziri ri uhoro wa mentorship rĩu ati uthamaki ne bara ati ona ka nirika ka niria magani ati guokaga matuika bare hagode bara uhoro wa mundu mwithi kwitikia gatagati-ini kao atia mutuka mundu mwithi maita maingi o uria wonaga atumia makihurwo ni aria angi no gwate hina wa mbeũ njithi ikoragwo ikihurwo ndio ni kiama kia ODM giathura mwana ke yoho kira ni atuike PS wa sports wale twanga afirike ana kalifika dira goma ni areto kuria gicwa-ini aria kama Masai Mara University Pwani Pwani University Pwani tari na ku conversation tu ni tukwaria tugicokeria ni riri riu ndakwira Irungu wa Kang'ata twaragia nake no ti muno maundu macio ma sports no muno tukoragwo tukiaria uhoro wigi technology taru ngirora thaa ici maundu maria maragithie na mbere ni manene muno nyonire umuthi China neruguririe wodi na maregetari marobots 15 yuthi nao ni kumenya ati thina yo yerekeire ku atwari uhoro wigie ta artificial intelligence irathie nako hihi no tu siasa ko kwina maundu mangi marathie na mbere thiini wa the hari uria thi iragithie na mbere atwari uhoro wigie knowledge economy niki kiu turaria uhoro wigie megie ni skills iriko tau akota usable skills kuna muthenya ndetha athuri meho twererie mbeũ njithi kumera usable skill ringi nwaremirwo ni guthie gwika computer science ndikenda kwa twaragia na governor wako nika kothi kari ku kau o kanini a usable course ungioya na gaguthondekere kindu hita guthondeka website you know ko edit yaraga lead ha muthenya ungi ati yae ne gukuingata uhoro wigi ati guthondeka documentary nyonagio ni anake ati no ndonya handu ngore ga tool fulani na kandeithie guthondeka documentary ya ndagika 3 na ni ndiathire guthomera maundu macio hina yo youth ni ukorwo ikimenya thina yo irathie na njira iriku gucoko hari were ngikuria tiriri kuku gwitu kuratuika ciana citu ri ta itaratwarwo uria kwagirire ni undu wa compete thini wa global market ati county citu tondu nyumwe na ECD na mafurai mare maitu turahatithia ciana thoko no ciana cia kuria urakora ati ndio marathondeka tunyamu turendio ni bururi uroigi kuinitiate thini wa STEM samastia maundu maria maragithie na mbere uroigi technology githomo gitu nakio tugukia line ati kuma counties gukora ati ciana citu ni gukorwo ni koshi competitive thini wa global market yo niguo makie wa mabati tumetaga marketplace twaba tuikirie twina David Lagoi kumanya Ndarwa Minister CC kuma Murang'a County no agachucha na ningi wajira wa mabati ni muheshimiwa ari MCA kuria Nyeri County na njiraga na neguthuro ndathurito na ndipingaga wa mabati ati arugamire ndagithu tuikirie tucokeria kahinda atari haraya Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare nikabagara ya ngima na saba sie nikabagara ate
aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Amigad murimi wa bebe dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhetũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngirigana lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Na masenyo kudora Julius Marema kiama kiu ndorere members tondu napata muno na oire giti kiu athondeke kiama kiu na miaka igana maundu twagithie na mbere tugiciraga reke tuke riri ukire na mara siasa no na ta introduce kiu gaterere ni no njaga kugia na fata na mithako na mifira no ne usable skills thini wa marketplace tunajue irogo ni tukiaragagia nake gavana wanyu ati kumenya muyuthi wa Murang'a amenye yuthi a Germany na China na kuria kungi giki nikio marathomera o niguo thi rathie na mbere itoto bya ina global village we are in a marketplace tugura interviews nyingi irekwo ri itirekwo ati murokie na maratathi nyingi ndona ikianirerwo ng'enda-ini mawira maingi taria marenda gutara mathabu kana kwandikanira ndako kwina andu angi aganu mekagira aria angi igeranio makirwo na no wega ni gukora maundu macio managirirwo ng'enda-ini na competencies igathimirwo oro ku either na AI na andu magakorwo o mandu makenegenaga gutira mawira ri kuri andu marona mawira na ndungimenya ukona mundu akoragwo tu na maratu maria muraharukia yuthi metagwo ate he maratu muharukagio oro uguo mafondo okay mwana kio ni atekaga kumbe athondekaga tufeco ro kahora online remotely yuthi ni muko mukimateithia na maundu ta macio. Thank you ndakena ni undu wa kiuria kiu nyambe njuge nima andu acimu yari macira wega muno na uge mukono mheshimiwa Mafati ugo akiuga ati thondeka kiama nigibataga mbeca nyingi muno okini ndikio mundu wa siasa ngende mundu uyu ungi wa ukiruta wira no ngikanagia na ateti kuria koguo no ngigora magicira na horosi wa mbeca ati muthi gubatara mbeca nyingi niguo ngenda komba ku address no uria tungia solution ya maundu macio ho ni kwenda ku address kwa kuuga ati Africa 60% ya andu othe ni tha miaka 25 aria tuna ithi ingina uguo tukina munyaka tondu labor force ikiri available
na nĩ nyingĩ, but unfortunately ũguo no gũrabatara basi ũkirĩtie mawĩra maingĩ nĩgetha andũ aya marĩ aingĩ, how do you absorb them na makorwo matirĩ indo. Maũndũ merĩ, wa mbere kũmethera mawĩra ũkĩmandĩka, no ũndũ ikota kwandĩka andũ acio wakiwa 60% ya 1.4 billion. Koguo kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ ũhoro kĩndũ gĩtagwo entrepreneurship. Nĩguo kũrĩa gwitũ nĩ ũndũ wa kũheria kĩndũ gĩtagwo skills gap. Nĩkĩo tũroya youth tũkamathomithia course ya moko, tũkamahe skills, tũmahe option ya gũthondeka njuĩrĩ, ũhoro wa gwĩkĩra tairo, ũhoro wa gwĩkĩra thitima, course icio ciothe. Na gwa kahinda gaka no njuge atĩ thaa ici twĩna ayuthi 3,300 ĩrĩa tũrete equal reward citũ ciothe mũtata-inĩ wa Murang'a Youth Service. Koguo tũngĩhota kuoya aingĩ ũrĩa kũhoteka noguo tũngĩkĩhota gũkorwo tũkĩ-address issue ya unemployment. Na you can imagine korwo kaunti iria ingĩ noguo ciĩkaga, no wone rĩu thaa ici tũngĩkorwo tũ-addressĩte issue ya unemployment na njĩra ĩhana atĩa. Oroho issue ya unemployment no ĩsolve na ũhoro wa entrepreneurship. Andũ arĩa tũramahe grant ya 15,000 nĩgetha mũndũ ambie biacara. Na to ũguo nĩ tũmahe kĩndũ gĩtagwo tax holiday. Wĩ wa Murang'a Youth Service wa graduate to twĩtaga graduation, mwaka mũgima ndũrĩhaga igoti o rĩothe kaunti ya Murang'a nĩgetha ũkorwo wahota kwĩyũkĩrĩria. Naguo ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra taranda, tondũ kũrĩ andũ angĩ matanakĩoya Murang'a Youth Service, nĩkĩo tũrĩ na watho ũcio wa gũkorwo atĩ twĩna mbeca cia kũnyitĩrĩra taranda na mĩthako. Rĩu opinion yakwa nĩ ĩno, atĩ he kĩndũ gĩtagwo youth fund. Youth fund ũkoraga mũgĩthi akĩenda kuoya mbeca, ũkoraga aretio nginya collateral, aretio title kana logbook. Mũgĩthi na mĩaka 19 title kũrutako, na nginya mũcaria wake we mwenyewe ndarĩ title. Koguo ndĩreciria andũ arĩa me kũrĩa mbunge nene nĩ magĩrĩirwo ma-restructure youth fund regulations act ĩyo, mamĩrore ũndũ ũngĩ ũrĩa gĩkorwo ĩhana. Rĩu ngabu nĩ gũkoragwo na grant atĩ ikundi cia atumia nĩ ciheagwo mbeca. Koguo there is a way magĩrĩirwo kũ-draft youth fund act ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ-address issue ĩno ya mũgĩthi gwĩtio title kana logbook. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩnene gĩa gũkũ rũgongo. Na ndĩreciria hau nĩho we wendete mũno tondũ ũkĩrĩ wa Kimburu University. Arutwo university nĩ tũkoragwo nao mũno kũrĩa na tũrĩ tũgĩthiĩ mentorship. He kaũndũ kamakĩtie mũno. Thaa ici ndiũĩ kana nĩ ũĩ gĩthomo thĩinĩ wa private university kĩrĩ raithi gũkĩra public university. Na wĩke research yaku wone degree ya law UN nĩ mbeca cigana he mwaka, na degree ya law kũruta MKU, na compare the courses. So ũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩ gĩkorwo nĩ raithi, nĩ public university kana nĩ private university? Ũhoro ũcio ũngĩ no ũhoro wĩgiĩ HELB. Ithuĩ tũgĩthoma tondũ nĩ ndarĩhaga university mwaka mũgima ngiri 34 ngĩrĩkĩria 4th year. Thaa ici tathiĩ ũrie mũndũ wa course ĩyo, nĩ ndĩkĩra actuarial science, tathiĩ ũrie mũndũ wa course ĩyo ina public university arĩha mbeca cigana, ngĩũrie ũrĩa mbeca ciambatĩrĩte. At the same time hĩndĩ ĩyo HELB nĩ yokaga na ihenya mũno. In fact mũndũ arĩkagia form 4 ũkĩingĩra university ũguo the first and second week icio mbeca ciũkire, koguo nĩ ũkũhota kũrĩha nyũmba, nĩ ũkũhota kũgũra irio, maũndũ macio mothe. Koguo harĩa ha HELB na harĩa challenge nene na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu thĩna ũkaga haha mũno nderitũ, warĩkia university ũheagwo mwaka ũmwe tu, atĩ nĩyo grace period. Mwaka ũmwe wathira, thirĩ ũrĩa warĩ naguo wa HELB ũrengagwo interest, ũhũragwo penalty ya 5,000 o mweri o mweri o mweri. Either wĩ wĩra kana ndũrĩ wĩra, ũthiaga kũmenya. Koguo wathoma na HELB tondũ wa mbere mũciari ndangĩhota gũkũrĩhĩra school fees ena thĩna. Warĩkia university nĩ waga wĩra, atĩ mahĩtia maku kwaga wĩra nĩ thirikari ĩtanagĩgwethera wĩra kana ndĩna provide avenue kana environment njega ya we kũiga biacara. At the same time wambia kũhũrwo penalty nĩ thirikari o ĩyo. Koguo ona mbunge rĩa thirikari nĩ makwenda ma-amend HELB Act nĩgetha rĩarwo microphone yaku ĩna kaũndũ oro kanini njũĩ anake nĩ megũka gũkũrora nĩguo hihi andũ makĩigua ũrĩa ũrakiuga. No ngĩcoka kũrĩ we David, he kaũndũ kau tauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa
kwaga gwituma na kurora meke opportunities on thĩinĩ wa politics kana youth nebatie kumenya kwina mieke gikundu kuke ndirito he kindu kimwe ngona kwira thiria turaikara tha ici utangituma do na opportunity. Sometimes I always tell young people, young men and women, that you create your opportunity. Okay, create opportunity yaku, uga protect opportunity yo wona na ukami shield from external threats. Delito daigua oge kweta muno horo wa governor Irungu wa Kang'ata, and he is a good man. Muthuri ona ithuĩ young people to aspire gugakorwo take utongoria wake kuringana na uria tukigua na ni akoretwo akimenta. Good example ni amentete muthuri mwega muno no riu ni turakimwira aumire kama mwanaume. Ithuĩ tambe ujithe turamwira riu umira ta mwanaume mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni amomentire wega ko ni kuonania atiriri ungihocia hari mundu mwega akomment akuhe mataro maria mafatie automatically ni uguqualify ukowe mundu mwega thini wa society na thini wa bururi wito wa Kenya, including East and Central Africa. Ndirito he kaundu ngwenda gukwira ndinegwo kigweta muthuri ugwitwo Kĩariĩ Dirisha wa Nyandarua tori uragweta Irungu. Kĩariĩ Dirisha he kindu kimwe ni ndimu supportaga. In fact I always fight thirikari biũ so that tondu ni ndikire mwena wa opposition no cio niguo wira wakwa ni ndi secretary general wa PLP. No opposition ya bururi kana opposition ya county county na bururi. Okay. National government na county government ri ciruta mawira undu umwe. No muthuri ugwitwo governor Badilisha ni njugaga mugara muwe na haki yake mpe. In history tukoretwo na governor eri no uyu ni aratureheire university. Koguo mbeu njithiri tiga guikara kwanyu ati wewe mawingu kana wewe haria karau kana wewe haria engineer wicirie opportunity na iguka no wareherwo university Nyandarua University ni wareherwo university riu governor ni ya fight ya mirehe no turenda gukimwira ni amirute na kuria Njororoko tondu Njororoko ri kwina national Nyandarua national politics ne kai igakwo almost to Laikipia koguo rikoragwo ikibenefit andu ana Laikipia ayuthi aingi ara Laikipia niyo meguka tondu ndungiki expect mundu we magumu athio kundu ugwitwo Njororoko muhaka wa Nyandarua na Laikipia no ndwende gwikoria andu a Nyandarua turoga atiri ndirito tawana youth a national university ni ma no ni rehwo riri Karau ni headquarter ya Nyandarua yakawutire voda kwina guo no ni ndarumirio muno kwina guo mwashimiwa ko nona haria gafuteni hakiri na mugunda wa eka 50 nona gibao handu giko githondeketwo hau hakiri na mugunda munene muno. In fact no atiriri wa contact ya mutono wa introduce to issue na by the way nejo na muno congratulations governor Kĩariĩ Badilisha hau nejo tondu kau ni kaundu ndarumirire ya governors merika gwetwo guko ni president. I think that is one of the issues ona horo igi haro ona ginya ndeto cia JM Memorial ira rakona jeshi kucie no igwete maundu macio no matiriko wetagwo Mariru PS wa defense cia ni jeshi ni roka no tanjira atiriri yuthi whether kana gukorwo Njororoko kana gukorwo Karauri ndio nginya qualify no nginya qualify otore to qualify university wetu national tumetaga ate placement gushira authority kuna kaudo CUPS na nginya ukowe na cluster point adu ni marehariria kwanyu guthoma to university ndokutwo kwa maitu gutathomete oguo niguo ndauga ni turageria kumera atiriri opportunity ru ni yoka turauma gataru ni thomeire Western Masinde Muriro University du hau kana wagithiete kura guthoma kuraihu atana gutakire university ndirito kwaria ma na tuona go gifao hau ukiagukite Nairobi kana Kenyatta ni kuria ndetiro ndu ho ngugaga atiriri ndirito ihora riria mona youth ona opportunity reke ugerie wona opportunity well and good riu kwa andu ingi muno mararuta thirikari ri ruta wira to takaruta ringi ogo wi thiini wa informal sector tondu by the way
ayuthi aingĩ twathoma twarĩkia university tũrenda white collar jobs of which population ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kenya ndĩratwĩtĩkĩria atĩ kila mũndũ tondũ wathoma university ukorwo wĩ thĩinĩ wa white collar job create your employment kana create your job no wanjĩrĩrie biashara wĩta mũyuthi na wandĩke andũ aingĩ mũno tareke nguhe a good example he mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩanjĩrire ngũgeithie etagwo Paul Iganjo ũrĩa mũini wa Ngai wa ihinda rĩngĩ mũthuri ũcio wonaga ena foundation yandĩkĩte mbeũ njĩthĩ na no mũyuthi tondũ ũcio below 38 years mũndũ ũcio ena thibitarĩ na mũndũ ũcio ena kambuni ciake koguo tũngĩoyaga a good example ta andũ acio rĩ ũrĩa marakirĩte mawĩra mao magacoka makandĩka andũ angĩ gũkĩra to expectage atĩ thirikari tarĩu ĩno no wagweta ũhoro wa kĩharo kĩa JM since 2013 kĩharo kĩu gĩtirĩ gĩathondekwo na gĩtũmĩrĩte milioni nyingĩ mũno ta milioni igana rĩmwe gũthiĩ na igũrũ na Okarao Stadium na by the way David Tareke ngwĩre thĩinĩ wa Mount Kenya Nyandarua no ĩtarĩ kĩharo no ĩtarĩ stadium na in fact Tareke ngwĩre tũrerirwo atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ atĩ in 2 weeks time jeshi cigũkorwo kũu na nĩmokire makĩũmba na ndege hau mombaka na ndege mbĩri thungura hitike icikomaga kũu ndĩritũ ndirakũhenia nino nyende uge atĩrĩrĩ taikĩrio gabica Karao Stadium na deputy president okaga komba hau waziri egũkombe hau president egũkombe hau maturire jeshi no kabune ngũgũcokeria tutanauma ndĩkio tu no ngwenda kũrũnga rĩrĩ itana tondũ nĩtũgũcoka tucoke harĩ we kaũndũ tanarĩkia ingĩona ũrĩ very unfair jeshi ĩrĩtwo nĩ president rungu rwa mũthuri matwakwa marirũ yet mũtũra mũthuranaga ĩndũ kũra mũthuraga andũ atũho kũngĩũkate gũkorwo kuma 2013 mũtio makorwo na kĩharo o inyuĩ iki tondũ wakonta Nyandarua constituencies icio ciothe rĩ six independence mũkoto mũgĩthura andũ wakonta JM mũndũ no inyuĩ mũtarĩ level 5 anga level 6 yet nĩ mũthuraga andũ rĩu ngwendaga gũkũhithia kĩu itanathĩ kũrĩ wa matinga no sorry kũrĩ wa mabati sorry wa mabati ndio makona wa mabati ngwendaga gũkũhithia no nĩ gũcoka njoke kũrĩ wa njĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ so why do you go and vote itondo andu toticiana ithuranaga ri ungithiita kwa nyinu kuga ati barabara gucia ni hindi irageria gwako muti thibitari mukiri nayo na tikiharo ria muthura guthurana ri ndu no weyuria ati ta na nyu muthuranaga niki endo kiu ngota gwithie kiu niguo na ngoro ngikiandikia pia ndemorie jeshi gagĩũka ri he kaundu ngũkũrutĩte igũrũ Michael no nĩ thondekirwo he kaundu kũrĩkagia kulagia uhoro wa help tona tukegera comrades muno tugekoreria ruto kuria mashinani ndakwira era oburi agire hakona amendment atara Michael National Assembly magira matindike muno tondu ikorwo ati besire twaheagwo miaka 10 mithiru no cio hano tha ici na school fees ici ni abatarire tira twarihaga so increment ya school fees yagira batare na hero buko yongereirwo orocio ngine horo wa kuherithia mundu tondu narikia thukuru nĩaga wĩra athiĩ kũhũrwo penalty ya ngiri ithano mweri kandu kagĩire keherio thirikari ĩtigĩre atĩ no wona wĩra rĩu ũcoke kwĩrĩ ũrĩhe onokorwo ũrari ũhoro wa help no wamenye koragwo ĩrĩ optional ti optional tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ mathiĩ university aingĩ makoragwo mĩte family cia na mathĩna gũtirĩ mũndũ ndakũrarwo help andũ aingĩ no nĩ sainaga no ndũndũ option that 144 ndarĩhire 215 kodi arĩhire njetereire ngari kone thirikari ri miaka na no mene miaka kĩbao niguo itikuonania to nyonaga sorry gũkũrũga to nyonaga ta biuka atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩiguithania nao tondu mbeca icio ũrathomira nacio rĩ nĩ bati gũthomithia mwana I think it's supposed to be itagota is a revolving fund kwa revolving fund no hora tau moi wake bakĩrĩro kira kiuga hora free mathomo free nĩ gũthomithia ciana rĩ korugire ati ni wenda resari turu ni wenda guthie thukuru guthoma no ne provide te hena mbeca icio cia mwana gukora kirihirwo githomo kiu koguo andu ni mahituka muno no makaga mbeca cia guthie guthoma
na tondu makireka kwa magoti kugera indo ta mitu na indo ringi makiguraga ri na wega thoma ko gikiroro na ritho ria tha niko sake kyo kunjagiritie horo ura tura prepare ayuthi itu horo wigithie the global economy na mauma mangi ko ngona githoma kyo university kigikirorwo na njira mwanya muno niko tucoka tugire atirire wanjira gucia no wakorwo ukirora atire ona oso atongoria tariu nona neuga ndege irareho ikiumba no ne bati kuyuria atirire kuma 2013 kuratuka kwina county getheko kwina ingi ireketie gukinyukia tondu ni kuria kibuta kibwana aria ngani mathondeka juithi cia citagwa maembe makahihwo makendia ngogoyo. There are some counties gucia ikinyukitie rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere mabatie gukorwo makirora ki tondu hihi mukorwo muri ega kuringana na tongoria ria mwena thengio ihura njitikirie nyambe joke je support point cia andu me haha on the issue of unemployment. Njugi atirire wa ihura bururi uyu ayuthi ara twi nao ni mathomete ni andu very much informed na kiria marafatara hari thirikari ino ri marafatara to a conducive environment ya kuhura biashara tondu wira wama toguo waziri uga thirikari ndingihota kwandika mundu wothe muyuthi wothe ungirora the number ya ayuthi aria ma graduataga in universities annually matingihota thirikari ndingihota kwandika ayuthi acio the no mahote kumahe a conducive environment tariu ungirora he hindi ndiraiguire thirikari ikiuga ni ku regulate no ngirora muno ayuthi itu ni maingirite uhoro wa social media ugakora mundu ni araingira TikTok agakorwo na following akaingira live agatrendithia kiundu na andu acio magakorwo makiona mbeca nyingi muno na ndiraigua thirikari ikiuga ni ku regulate uhuthiri wa social media na maratuhe a very good example ya bururi wa China wa ihora wira wa mani ati China ni bururi muno mwega muno wa guthoma naguo na thirikari iratuheire example ya kurumirira regulation ya China ni maroraga muno andu marapost ki mtandaoni nona na tugakira thirikari ingikirwo ni ragithii kurora uhoro wa issue ya kuregulate uhoro wa social media guthoma na bururi wa China ri tungithoma maundu maingi muno na bururi wa China. Bururi wa China unginyitwo wa ihura na ungumania itwambiririe hau unginyitwo na ungumania no kuohwo no kinyongo you killed so tungirora maundu maria tungithoma bururi wa China ni maundu maingi muno to kuregulate social media no tuthome maundu maingi muno ni tondu bururi uyu tungieheria uhoro wa ungumania ayuthi aingi no mahote gwiteithia na to wa ayuthi muikari wa bururi uyu no ahote gukoragwo na ciringi muhuko tungieheria uhoro wa ungumania ucoke uroreta riu rira ndari MCA ndirenda kuunga mkono uria ugohoro wa civic education iyo ni kindu gia bata muno na twagiriirwo gwikirira makiria ni tondu ngirora tari rira ndari MCA no wakora ntwathie ne ndaikara na ayuthi na toka na proposal na majira indo iria mangienda ndimateithie nacio twikura county na ndakorio na group nyingi cia ayuthi kuri group ciokaga igakwira wa mabati turenda kuiga njuki koguo turenda tuteithie na miatu angi ni magoka makwira turenda tuteithie na machine ya guthambia ngari na nduthi angi magoka makwira turenda tuteithie na tucui turenda kuiga nguku na macio mothe gutire itekire no undu wa wa makagia muno wa ihura ni ati muthenya uria twaheana tucui na nike ndirauga civic education is very important tukiheana tucui bayowaini ni ayuthi anini muno makinyaga na tucui tu mucie no nyita makoragwo matuhurite bei akorwo ni tara ndaheire machini ayuthi ara group ile ndaheire machini cia guthambia ngari maya ngai wa ihura ni mendirie you understand dio uhoro wa miatu no ni ndarumirire miatu we na ngithi hau na ngikora we ni mararuta wira mwega dio igitha ici kinya tha ici uria matwarithitie kana group ndungiheo individually a group mugokata group a registered group ndamateithagia kinya maka register group no nyita uyu wayaga njui group
ndaya grupu no riu no mathie riu makakuinukia muci riu mathie riu we mathie riu mugo ndugukimarumira waihura nikio ndirauga kindu gigwitwo civic education is very important nigetha tugakithie tugakimenya ni wakimahe tucui ni wa mateithia na machine ya guthambia ngari ni wa mateithia na miatu but then igucoke mateithia atia ningi uhoro uyu wa kuheo grant ndaigwa waziri uhoro wa kuheo grant ni ngwiciria as much as ni tukwenda guteithia muyuthi kana andu aitu no wega onao makagiaga na a pinch atwira nduguko uheo a grant ugo kaheo akonta machine teyo ukaheo free of charge na gutire mbeca waruta we nikio gukorwo ukona riwa konta muyuthi tocio ni aguthia kendia tondu we ndaraigwa ruo no rira magukorwo magithie makorwo mathiete magakorwo ni masavete gikundi kiu keo magakorwo ni masavete mbeca magatuika ni makuruta kindu 30% thirikari ikamateithia na kindu 70% that way ni ukuhota ayuthi acio ni makuhota guthie na mbere hatari uhoro wa kuhura bei indo ira marakorwo makiheo ni thirikari youth funds macoka makauna na mbia well no koti ya kwanyu no njiguaga ona mbeca ici ciaragwo cia youth fund maheo ri macoka makauna you see it goes around everywhere waihura so omego to responsible niki exactly magiriro yes itawe na mwana haruriru mahirwo tukurwe yes no tikonyu to mutihanaga no nayo ukawahe tucui andu maikarite hau mungetho wa mahe kurwe maikarite one matina kiaga mathie na twabanga so akuno akoragwo kimabangira nginya irio no ria njui gukurio ukumahe kindu cia mweri umwe o nginya kwari na nginya irio icio ni are mukubangana nao au ni are mukubangana nao no riu ndurithia na mbere wa ihura ati kumateithagia ati o mweri ni niyo ni ndirikaga wira ucio na niki magire gukorwo ona me responsible no anyita ihura koguo ona korwo ni gakurwe kau mundu araheo ri angikorwo nguru eno yagurwo ciringi 10,000 ri muyuthi andu gikundi kiu ni kirute 3,000 no anyita magaramikio nao ona magaramike nigetha maigue ruo makiheo gakurwe gaka no tikuheo bure no tikuheo bure yes tukwamba uigeria twina muthuriti Noah Gachusha ucio ni CC minister thini wa county government ya Murang'a ningi horo igi MC mheshimiwa wajira mafati kuma kuria Nyerware na ningi David Ragoi wa kuma kuria mwena wa Nyandarua twikire tugicokeria kahinda gatari hara tukwe forward oro igi ndoje na wewe mwathitago mwana rwate na nywe mwataithagio na nywe mukahura indo cianyu fashion. What about responsibility ya mundu we mwene gukorwo hihi again ndona karugano ka Zuckerberg etire arutwo magithoma kimeta ngucia rumu yake nĩguo kanoni akarugano kau kimeta kai hena kiaidia ndĩrona haha amwe magĩũka eri acio makirega rĩu tũrakĩoragio ũtonga wa acio erĩ betĩkĩrire gũka tukarumutu hino korwo ona kumuthoma kuna mundu mwena idea orwe mwetu ingiandika makiria mandu ngirie mwino wega uikana nawe ukiroraga ona icera riria wina rio tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Masomo yamebobea.
weyandĩkithia petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na petans, jinufaishe na petans. Thimũ nĩ 0721328383. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. You can go to our website www.realtorssolutions.org. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyeria twana tutu ni tutahotaga kwiyaria aiko ndekite homework aririkana agathie gwi teacher Joseph Made riu ni kaba kome agika homework tie nawe ni tuhikanetie no na kuria uguo tiete we na Anupama nginya tha ici muri arata niki kiratuma wogie na insecurities. Come on, kitu gutware at least tugukinya hau tarata aku kitu gutware. kuhumbura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotional no twekaga drain. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Tukicoka ikereka ritũ rĩa mũthia experiences ciaku cici wethe webange atia ĩtondũ na twaugire atĩ tũkerege maũndũ ma mothe rĩ wethe ti kothi yes you can remind ona ithuĩ kwaja twetaga kĩngũ rĩrĩa twari ethe wega rĩ ithuĩ twetaga icogoru twari niĩ rĩu gũkũ niĩ Franklin wa Mbogo na mundu ataokehara wagathua twari andu ethi wala mwezo aragwa tereno professor withi tikothi okay onacho marare fara in the next 2 or 3 years either nimekogea micii nimekoga maundu mao kiuhikia maumageria fara ri tikio higa akorwo gikiendia hindi yo nete youth ifati kumenya ate withi tikothi na kwibanga kiria ugakorwo ugituka ndo tugagache ukorwo riaga wethi etiko niguo ndese ne ho hiure kiega muno na ndeciria no asira wega tutigugwitira majenzi mako ugeithie tukikusalimia lakini no atucirira wega muno kugo ni horama ni ona kengucokera ni ndametaga haha reke nguthekie ora nginya anake ameka metaire ona guko twametaga ona wakiri mwetagwo wetagwo wakiri Gujwa Mathenge ndamuhostaga haha twauma akaja ruthikiriria
niona nguthi na ngari yakwa kuria mare we ukiinduka riu ndingenda kuinduka urake ga ngari agacemania nake town anake amwe makoragwo guku ndona mekete thuti njiro twarikia tabarira makaja riu githi sikia mumajetaga atia muthuri mukuru atagwo atia Samzae. Nende meraga ngeregio rio tondu mararwira space yao no kwachoka ko no with it Niguo. Thank you. Niguo ni horama with the kothi this stage. Na otagu wakiwa ni ukuru kiria withi. No wega ona wimbe ujithie gwa kikaro maundu maku. No at the same time negoda kuga ni woni wakwa nete nema niguo hau utariria haria uria mundu mwithagirwo ebange na ukirora maundu make ma rucio no muno maundu mothe tugitigagira Ngai turukigana wetu turaga in the beginning God no kena kino gituraga ati ririko nere maguru kogo ni tubatara tukona yo tugibanga kidogo horo wa rucio no at the same time no wega thirikari although watu statistics ati more than 60% of African population ni youth. No wega thirikari twina cio ko cigibanga ka cigisi horo wa mbeũ njĩthĩ utugukurite na nje tutina agree nawe ati mundu agaherwo ni kwenda mundu wothe niwende guthoma tena na rondi na riu muceri agikaga uwezo na neo family nyingi cihana uguo thaici nginya kuona irio cia thiku igiri family nyingi ni hinya muno ni kurituhite muno ko mundu uyu kwaherwo buti kwenda gwake angirire guthoma arihirwo ni muciari arikie no tondu riu ni gukihana kiaro ni riu athome at the same time ni kwenda kuga ati thirikari cia counties na cia national ni wega cikirora maundu magie mbeũ njĩthĩ tondu andu ani waingi muno na kio ni ona ni makiumirite tondu maiguaga ni mahinyiriirio na matiraheo nginya mieke ya maundu maingi bururi-ini uyu na nikio ndakwira maundu maria maingi mahuciaga na mbeũ njĩthĩ kana maria matumaga maumire ni wega maikara makiroragwo uhoro ucio wa mawira uhoro ucio wa kindu gitagwo entrepreneurship uhoro ucio wa ukorwo ati freedom na rights ciao ni ciaki tuka respected ati mundu no akiumire akiungane na ndamane na ni kihoto giake ko maundu macio mothe magire makoma makirorwo na we mbeũ njĩthĩ no ni ngiciria ni wagire nawe uikare ukirora maundu maku wa mbere ukorwo mundu witigirite Ngai wa keri tugaga lack meets preparedness umenye ati maundu maria magoka ni mabatara gukora mundu akorwo hariirie ndo akinya handu ati wikue ngoro tukwa kugira drugs kogo wira ucio ri wakora esi wina maratathi ni ugithomire no riu kahinda kaurira wira woka wa gukora we no wagikuire ngoro kiambia kuhuthira drugs kogo wira ucio no wakuhituka kogo no we prepare na ugikona mwihoko ndo akue ngoro no kuona cio aithi makiri na cioneki ta mashima mafati na coaches ya ne wona nyemukitikie na aithi ngi makirugama mwiragwo ni andu ndo na mbeca icio ne ukagwa no aria makona confidence ya kumira na kurugama mathiago na magatongoria muruta gavana Murang'a ari council na miaka 22 koguo no nyende kwira aithi othe makiumie na meetikie no muno tukihoya Ngai tondu we wero cio witu asante na no nyende ona kwira mbeũ njĩthĩ ati guayari uturagia ukiamuci na kuna muthenya ngwiciria tuna maceto kubanga njite experts maigano na mangemuteithia kumenya spaces ingi cia guthondeka mbeca thiini wa thi ni ati andu angi mareka atia nyama tugwetia horo igi marketplace no bata ni kwiyumiriria na toguo werwo ati etha iburie kugikoira ri ugahota gwika atia kuna mwiyumiririe bata ni kwi preserve mwige wega mwita mbeũ njĩthĩ na muno mugatonya ita ni njiraga tono ambiria kaundu kau ni nyendaga na no ndirikana na kaundu gaka we muciari wothe wena mundu mwethe no maundu oromeri ukubatara maundu meri tiga mawira mange one ugure mwana waku smartphone tokinya kweria agorwa ngiri magana smartphone njega two wakugia na dedicated internet anyita kana kimwahage bado cia kuigana we dedicated do wega ndira ikara ikigwaga ndi mwana ucio ri ona ngimurihira tukothi tuigana ona ya so many platforms ici ku athia kona ni ate athi ireka ndugatinde muno kihuhania na atetia ngamareka
guthura no gathura na mweri 18 2027 no utonye tu internet iyo kana iyo ya baba gweka ukire kwanyu dedicated internet maita maingi ndekiragia 3000 ona mabati nä njå tå maå ndå nä kä kä ratå woneke tå tåtharä ndinawe biå gathimå ga smartphone kä ndå ngiri ta cigana na 10 å rä a marä hagä ra courses ici cia computer na andå å guo kana nduthi rä u mwana å cio waku å må gorere ga smartphone kega nä tiguo na acoke ä yo twagweta dedicated ici kuo ona gå cio na Starlink nä marokire gå kå koguo kwina internet acoke atonye ng'enda-inĩ na mũno no ũthiĩre kana Harvard kana kũrĩa kũngĩ tonye thĩinĩ wa universities icio ciothe ũthiĩ wone nĩ kothi irĩkũ irarĩa gĩtiguo andũ arĩa angĩ aci na arĩa angĩ yuthi atĩa mareka wambĩrĩrie kwĩruta kwĩna mũndũ ũyũ waikagia itimu ndwajĩra wĩkĩte maũndũ ma sports Julius Yego yes erute na YouTube yes so no ũtinde ũgĩkũga thĩinĩ wa YouTube no kwĩna Yego nake ethomithirie ona ndari na coach tawe ngwiciria agĩa na coach tawe arĩkia rĩu gwikia rĩu arakochi thaa ici tonyai mangĩtigana namo ni handũ ha ciaja maũndũ maingĩ tonya tu tauga maũndũ merũ we mũciari smartphone na tina kĩgweta brand wa smartphone then ucoke wĩkĩre dedicated internet ĩrĩa ĩtaragwa no karĩhĩra mwana ũcio o mũico wa mweri macio mangĩrĩtigana namo na coke rĩngĩ no mũrĩre gakothi ka 1,000 kana 2,000 kana 3,000 mwana ũcio kana website kandĩke ambĩrĩrie gwĩka tũmaũndũ twake arahũke maybe o hau gacĩra-inĩ kau nĩ akona nĩkĩ endaga gũtuĩka ndona nĩ ũbatiĩ kũndĩha ta mbeũ njĩthĩ mũrĩ mwaigua kiugo ta icio reke tũke hau harĩ rĩrĩ gwĩtũma na wake njĩra arĩ kũrĩa Macite Modern University atĩ also toguo tũrauga smartphone na internet o agĩka maũndũ maya mangĩ kwambĩrĩria kũrĩa tũroiga atĩ ũguo cicia roiga atĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ tondũ nĩ mwanake ũyũ gũtuĩka CEO wa no mũnene wa IBC arĩ ngũciarĩ account atone thĩinĩ wa Turukana mũndũ mũnini mũno gũtirĩ ndĩronia mũndũ mũnini no ngĩarorire CV yake tondũ ndamĩthikĩrĩirie rĩ ndonire tarĩ qualified gũkĩra andũ aingĩ nginya akũrũ rĩu ũcio wĩti gwĩtũma tũgwĩka atĩa gwĩtũma nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ũgakorwo tũkĩbatarania thengiũ mũno Ndiritu Waihũra niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ngũthikagĩrĩria mũno university ĩno na he thimo wendete kuga mũgũnda na wĩtagwo mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro nĩguo ithuĩ anake twĩtũme rĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩtũme rĩ county level and national level akenani nyambe gũcokeria we mase mũndũ mũtware anyue cai handũ aikonio ethi muoyo nĩ marĩa thikagĩrĩria mũno mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro na no rwamenya thimo ũyũ yugaga atĩa kĩmera ũkahanda kĩa mbembe igathũka ndwagakorwo mũgũnda rĩngĩ ũkaharĩria mũgũnda rĩngĩ ũgekĩra waru rĩngĩ na igathũka ũgacoka oro rĩngĩ nĩ ũgakora kĩmera kĩega na ũgethe ũrĩrĩ rĩngĩ nĩ mwana ũracaria na nĩ wagire nĩ ũtĩragwo rĩrĩ nginya rĩrĩa Ngai agagĩkũra kuga mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ charity begins at home nĩ ndĩ wa kaunti ya Nyandarua na nĩ ũririe kaĩ tũthuraga atongoria no nĩ ngwenda njuge ũũ kwanjĩrĩria haha ithuĩ anake nĩ twĩmenyete ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twĩmenyete na nĩ tũgũthura atongoria kũringana na ũrĩa mabatiĩ no itaingĩrĩte mwana ũcio wa atongoria rĩ we wĩ mwanake rĩ he maũndũ kadhaa ũbatiĩ kwĩthema namo mũno and especially hĩndĩ ĩno ihinda rĩrĩ tũrĩ wa mbere economy ĩrĩa twĩnayo nĩ njũru mũno nĩ ũbatiĩ kwĩthema na kĩndũ twĩtaga kambuni njũru icera rĩa andũ aganu tondũ rĩu norĩo rĩgũthiĩ rĩkũreherera maũndũ ũingĩre ndawa cia kũrebia ũkorwo ũgĩka maũndũ matarĩ mega and at the end of the day wage hope na mũtũrĩre ukona ni warwara depression wakua ni weka maũndũ na kwĩragwo mũthuri ugaga gombe ku lisilo kuwa na dama hilo si gombe ni kuma drama ni satirire ati rũru rũtarĩ njaũ rũkuaga thini o hau ũguo rĩ tarũ gwitũ Ndiritu Waihũra rĩ ni ndakwĩra charity begins at home thini wa Nyandarua ithuĩ tũrĩ arĩmi reke anake
to take opportunity thaici waru na ndirito muthenya ungirire ukanjeta hani ngakurehera irebe ria waru Nyandarua cash crop ya Nyandarua no kana leo cash crop ya Nyandarua ni waru na tathini wa Nyandarua ntwari na kiganda kimwe kitagwo Midrand hedi yake munya ni giakuire cold rooms no kiora no wega ongerere na giakuire ni siasa hindi ndari mwanafunzi ndari student ndiari mugi muno no ni ndiragifuata ni giakuire no atongoria ya mokite ri mabatie kiganda kiu giukirio haya cold rooms ici president na munini wake mokire magitwirira ri gutiri na mbeu njithi he handu harakinya tugathie tukaga kunyitana na acerito tondu marauga andu aya ni maheo ihinda marute wira no na ithu tukauga atiriri thaici financial year iria tigarite ni imwe tu tuna waziri haha ya kuruta wira miaka ino 3 ithirite ri marari kumate kuruta wira nikio kuona thaici riu ni kwanjitie campaign mutongoria wa bururi no campaign ngari iguru ni githoma hindi ya Kibaki na Uhuru ni by the way ni ndiumire nyonete etawate ndiumire nyonete Macharia agiuka na kugwitu kuhura siasa ni ndiumire ndimuonete uruka Macharia uraka uri wa farafara James Macharia ni ndiumire nyonete mundu gwitwo Matiang'i okita na ku mandikitwo me technocrats riu thirikari iria haha thaici ri yandikite ateti na it's so unfortunate Derito na tondu ino ni university na tondu ithu twina cluster point cia guka haha na ugaga haha tutiuka kuheana mutuhuhiko ni guthikagiriria muno udiraga na fact ndironire minister mo akiuga ati mbeu njithi iria ira complain ni undu wa mawira ma nja bururi ni a certain community because community ori ina mutongoria ro rakimera umirai ugayo of which ni maheni we minister ni ufatie kurora kanwa gaku muno ona uyu minister utu nake haha at county level ni ufatie kwirora muno kiria arauga ngauga atia ugithie gutithia ni thirikari ino ri reke ikorwo na inclusivity ya mbeu njithi ni mamahe opportunity let the government create conducive environment ugo marauga ati nimekuongerera tax kana nimekuheria tax sijui zero whatever zero rate tax ukona yes ni mauga nimeheria tax haho guo no hari uguo ri maisha magakome maritu thirikari ni reduce the cost of production tondu ndungikira the cost of production high we expect that the consumer ne agakinyirwo ni kindu kiu at a cheaper price taboruga mira hau Peter Muchiro ekuria Kimende kwa Waweru hotel maranjira ati mahinguriire kimuri thiini wa university ndamugeithia muno andu akuria na mukime na michuha mukithie kuria kinari igituika yanyu eke guteithie ndogo na university ni university wacoka wire mbeu njithi atiriri mathome history ya Russia hanini mone waru nirutaga njohi waru nita njohi yes waru cio mutindaga guku mukiaria ati ndu meciragia ati value addition no chifuthi Russia iri 50 products waru cio mwana gihoro acio 50 products no mugakende ha iyo ndikamuhe ugituhura na wakiona nikio tukuga atiriri kugu o waru no mwayo kama undu make no kuru waru cianyu ingibangwo na no njere ona were yuthi yanyu atiriri no thoko ina kuria Baringo ya kwendia mburi anake meho na yone metro ne president ito no nginya gio nao anake gutu gatiriri ithu aihura turia tuhuanini inyo ni nyomwe mbere anake acio gutikina thoko ere athamaki atongoria mathia akugura mburi itagwo chepke kuno ndo itagwo ndari kana ndo twari no nona kuria guthia muthamaki athiaga o mwaka kugura mburi Baringo anake na mokire magithondeka a site ndarikana mwana kiosho kogu aciaria maratwara ku no magithondeka site nigurikana ndiwe ne thiko kwiriku ereka gukwa ngaya ithiramu majiraga marendirie thenge na andu acio 200 through site
wanyita ndanyita horo cio so nete nao mbeu njithe ya Nyandarua mungiuga atiriri ona ithuĩ wakorwo tũhoro wĩgiĩ thoko ya waru rĩ nete tũngĩmĩendia through internet tau tũguo twakorwo twagweta atĩ macani ma Murang'a makorwo makĩenderio Faranja nete na nyumu ngiuga waru ici citũ rĩ tũgũcithondeka atĩa kũhetũkĩra internet na no website megwetha website na ndĩrĩ goro macoke mambĩrie gwetha to nĩ cost haha nĩ ũndũ wa mangĩheria broker rĩ makorwo maroya magatwara go ene rĩ ndukura mena thoko njega ndĩbatiĩ kũndeha no nginya ciana nĩkĩo ndĩmwĩraga na mũgena conversation ta icio kũrĩa matũra-inĩ cia gũteithania wa mabati nĩ atĩa tũgwĩka harĩ gũthiĩ na mbere tondũ tuuga atĩrĩrĩ nĩ mathirikari no fail no wega no nĩwona ta Murang'a itonga ciao nĩ irathiĩ na mbere na gũcokia no nĩkĩ tondũ nao nĩ mathimĩte ũigĩrĩrĩki wa wathani wa county makauga reke tu support mwanake ũyũ witũ nake rĩ njĩragwo nĩ amaragĩria na gĩtĩo nĩ atĩa tũgwĩka tũgĩthiĩ na kũrĩa mbere gũtigĩrĩra atĩ mĩaka itũ ndĩnora tũhũ tondũ wa mbere twaugire atĩ gũtirĩ gĩthurano kĩroka mbere gĩthurano kĩa mweri ũrĩa na atĩ ũtongoria ũrĩa mũkoragwo naguo nĩ wanyu nĩ wa gwĩthurĩra na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mwana mĩaka 18 no mĩaka ĩno ĩrĩ yatigara wa mabatire tũgwĩka atĩa narĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyũkĩria o metereire mũthenya ũcio tũrauga atĩrĩrĩ thondeka iburie kũgekagĩra rĩ kana kure rĩ nĩ ũkona gĩa kwĩhumbĩra nakĩo thengio Ihũra njĩre mũyuthi njĩre mbeũ njĩthĩ thiĩ hau andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene Waihũra wĩra wa mane atĩ mbeũ njĩthĩ ti akenu mbeũ njĩthĩ matuĩkĩte so frustrated ona ndĩraririkana gwĩciria mweri kana a few months ago president akiuga ni acreatete mawĩra over 250,000 na ndathikĩrĩria kũrĩa gwitũ Mathira ndathikĩrĩria gũtirĩ mbeũ njĩthĩ ona ũmwe ũhetwo wĩra ona ũmwe rĩu ndaiguaga makiuga kũu makũgananga mawĩra macio mathire Uganda koguo ngenda kwĩra mbeũ njĩthĩ matigakue ngoro kinya social media no ũrakora andũ magĩthiĩ kũu kaingĩra akorwo nĩ ta TikTok thiĩ wenderia andũ iratũ enderia andũ bagi enderia andũ nguo do not give up wĩra ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie wĩra ũrĩa kwĩra wata Waihũra ũrĩa ũtambĩrĩirio noguo mũritũ koguo just take a step of faith na gwĩtĩkia Ngai na tũhoe mũno Waihũra nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra ayuthi itũ nĩ maingĩrĩte horo-inĩ kinya wa gambling na magatuĩka so addicted ta rĩu ũngĩrora Kenya nĩyo number 3 country ĩrĩa ĩingĩrĩte into gambling Waihũra drug abuse nona na mũndũ maingĩ kinya ũkora mũingĩ rĩu tũkahoya ayuthi itũ wona kamweke karĩa ũkuona kana nĩ gũthiĩ kana nĩ kinya social media oya kamweke kau run with it no make sure you put your effort tondu ngirora Waihũra maundu ma gambling ndika ni urumeire maundu ma gambling bururi uyu witu projections ira twari nacio mwaka uyu revenue that one there was at kindu $1.2 billion in revenue. Are you aware? Ni moyo muno na rimwe nikio takibundithagio go no tũtarajĩtĩkia nĩ ndĩragwĩtĩkia biũ na tũgakorwo tũkiuga atĩ rĩako nĩ ta last year nĩ twarĩ na gambling regulations bill in the Senate nĩ ũndũ wa kũregulate na ku make sure andũ arĩa mareka atĩ gambling nĩ licensed nĩ tondũ ayuthi itũ nĩ ũrakora kinya ayuthi itũ kana mbeũ njĩthĩ magĩcommit suicide tondũ wathiĩ woya karũni handũ wathiĩ waikia kũrĩa gambling cioka cia merio watigwo na roni na ndũĩ ũrĩa ũgwĩka ũgakora ayuthi itũ nĩ maracommit suicide nĩ ũndũ wa kũingĩra gambling koguo ngama encourage ngamera kahora karindo kahora karindo na tũtikende gũtonga ihenya mũno tũthiĩ kahora Ngai no arĩ tũteithie na no tũrĩ tutaomoka. Asante thank you tuma na ũrĩa warĩ MCA kwa kũrĩa Magutu wajira wa mabati thĩinĩ wa Nyeri County kũrĩa mwena wa Mathira tuma na mũthuri TCC Noah Gachucha minister wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Murang'a County na ningĩ David Lagoi kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ ndakorwo ndatonya Kimarel Goat Auction nĩ acokire gĩthiĩ digital
na nĩ anake metumĩra makiona gũkũ nĩ kwa thuri mokaga kũrehe mbũri nake na magĩthondeka na ngũciria ona nĩ marateithio nginya nĩ thingira wa iregi tondũ nona nĩ metũma hĩndĩ ĩyo president yarĩ kuo rĩ kwendirio rĩu ndenda mwere ciria rĩrĩ twarĩ anake acio a Nyandarua kwendirio mũthenya ũcio goats 4,300 mũthenya ũmwe na nĩ mathaa maigana ona agĩseti bei 4,300 goats magenerate mbeca iria ciokire na ti atĩ bengi yarĩ ira baribari kana paybill mathondekire ciringi mirioni 70 rĩu koguo rĩ nĩ atĩa tũngĩthoma no uge hihi gũtirĩ kũrathia no nĩ atĩa ng'endarĩ ũguo nĩguo kũrathia na wanake makiona to matirĩ na mbũri na nĩ anake acio arĩa mekaga maceto nĩguo gĩkĩinoke anake acio muga tondũ ndirĩ na thengeri na ndirĩ na mbũri tũgũtũmĩra cia baba no na ithuĩ tũkũmambũrũkĩra kĩ thĩinĩ wa mtandao no akiona no cio nĩ ũgĩ wa igũrũ mũno ĩni tũrĩa twakiuga mũkĩona mũthenya mwega ithagumia ritũ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 mũgwanja no rĩrĩ gei na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga wĩra ũrĩa mũrutaga mũkĩona mũthenya mwega tũgacemania nawe mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa university mũkĩona mũthenya mwega na ũrĩa tũrakiugire mũhande colored fruit ũhoro wa mĩtĩ ĩyo handa na ũkendia mbaũ ũhoro wĩgiĩ matunda macio no kĩrĩa na ũkĩona ciana ciaku atĩ mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro good